citũ ti cia gũthĩnjwo kũrĩo hĩndĩ ya thigũkũ, nĩ cia gũkũrekagĩria matumbĩ ma gũtwara cukuru. Nĩyo nĩ project njega ũkũmĩrĩrĩra mĩaka mĩingĩ mũno makĩria. Ngũraga itumbĩ rĩmwe ciringi 18, ndĩragũra matumbĩ 500,000 oro kiumia. Nĩtwanyitana andũ aitũ. Tatara ũngĩndehera matumbĩ maku ngũhete tũgũkũ twaku 10. Ũcoke ũhe tũgũkũ tũu matumbĩ tũkomererie Dithemba, mweri wa gatatũ tũkorwo wĩna twaku tũgũkũ 50. Ũndehagĩre matumbĩ 50 o mũthenya thikũ 5 kiumia. Ngakũrĩha ciringi 18 oro kiumia. Mũtumia wĩ gwaku mĩhang'o, wĩ mũgũnda, Saturday, gavana, gathimũ, ting ting ting, ũkoya 4,200. Tũhamwe andũ aitũ. Oro kiumia, na hatirĩ wĩra wa hinga, ũrĩa mĩhang'o-inĩ yaku. Na nyuĩ Jesse nĩ mũraigua ndĩrĩgire ndĩrarehera anake aya, no ndĩrarehera mwanake ũrĩa ũtanyuaga njohi. Tũrĩũkaga ngamba ngoka, ũkarũgama na kũgũrũ kũmwe ũguo. Ngona kana nĩ ũkũrũgama, ngakũnengera tũkũrwe tũtũ 3. O mwanake, athuri ndĩroigire mũthuri tũkũrwe 4, nĩgetha nake mũthuri agakorwo na mĩhang'o kũrĩa, nĩgetha tũtuĩke supplier ona ithuĩ. Arĩa angĩ makĩrĩma ng'ombe gũkũ Gĩthũngũri-rĩ, tũkorwo twĩna arĩmi a ngũkũ, tũkorwo twĩna arĩmi a ngũrwe. Kana tu andũ aitũ. Kaũndũ kau nĩ tũgĩthondekete horo wa barabara. Mũthuri ũyũ nĩ tũcirĩte nĩ tũkũmũnengera macini citũ cia gũthondeka barabara, na tũmũhe mbeca ũyũ cia kwandĩka anake wĩra arĩa marathondeka barabara igĩtwo Maramu. Mwaka wakwa wa gũthondeka ũhoro wa barabara tũcirĩkie nĩ mwaka wa 2024 na 2025. Tũkĩrĩkia gũtirĩ barabara ĩngĩ ya Maramu ĩrathondekwo Kiambu ngũkorwo ndĩcinĩte cio. Mũnjũragie rĩu ũhoro wa rami tũgĩthiĩ gĩthurano. Oro harĩa tũkorwo tũgĩthiĩ mũnjũragie ũhoro wa rami. Na niĩ ndihenanagia na ndiaragia ũguo atĩ kũgamba ũguo niĩ njugaga maũndũ marĩa ndĩramenya. Tũhamwe andũ aitũ. Koguo kaũndũ kau nĩ tũgũgathondeka nĩgetha goke wega. Nĩ ndĩraheanire mũbango wa andũ aitũ, ndĩramandĩkithia, ngĩandĩkithia andũ na heshimiwa nĩ mekũmwĩra. Ngĩandĩkithia andũ hĩndĩ ya December nĩgetha ndĩmũhe kandi cia kũmũrũgamĩrĩra thibitarĩ. Andũ manjirie kuuga atĩ nĩ propaganda, ũyũ mũndũ nĩ propaganda, matiũĩ gavana ũyũ, ona angĩkorwo ndiahetwo kamwĩrĩ kanene, no haha igũrũ nĩ hetwo kĩndũ kĩega kĩnene. Haha ũguo ti horu. Tũhamwe andũ aitũ. Rĩu ndaĩria andũ aya othe a Kiambu gũtirĩ mũndũ tũtarahe kandi ya kũmũrũgamĩrĩra thibitarĩ. Ngĩanjia kwandĩkithia andũ, ndĩrandĩkithia andũ 300,000, andũ makiuga nĩ itherũ. Ndeta andũ kũrĩa Kĩrigiti ndĩracukire andũ acio othe ndĩramaingĩria mũtaratara-inĩ wa kandi tũramĩta Kiambu Afya kana wa Matangi Care. Ĩyo kandi mũndũ wa mũrimũ wa diabetes wa cukari, mũndũ wa mũrimũ wa high blood pressure ũrĩa ũtarahutagio tene nĩ kandi, mũndũ wa cancer ũtahutagio nĩ kandi ya kũmũrũgamĩrĩra. Ĩyo kandi ĩrakũrũgamĩrĩra 100%. Tũhamwe andũ aitũ. Thibitarĩ, wathiĩ thibitarĩ, warĩkia gũthondekwo thibitarĩ, inũka. Angĩkorwo nĩ mũndũ wa family to nĩ kandi nĩ ahurũka, handũ ha family gũthiĩ gũcerĩrĩria mbeca, kandi ĩyo tũgakũnengera 100,000 rĩa gũthiĩ kũhurũkia mũndũ wa mũciĩ. Nĩ wega andũ aitũ. Ĩni. Mũndũ thuraga. Ũkũnyita mũndũ wo, no kũringana na mũhuko wa kũrĩa ũhiana, ũcio no ũtũme ithe okue kana ũtuĩke wa gũtũ. Tũrĩkanĩre nĩ ndĩrandĩkithia andũ rita rĩmwe, nĩkĩo ndamwĩra kaũndũ kau rĩa mũthia mweri-inĩ wa December. Nĩ ngwĩra mũndũ ũgwĩtwo Cedric oke haha mũtangathĩre maitũ. Ũkwenda kũria kana andũ aitũ mũtikareke njarie gũkĩra hau, tondũ rĩu naguo nacio ndeto nyingĩ ingĩkĩario mũthenya ũmwe, na ndamwe nĩ ndĩracoka haha, na ngĩcoka nĩ ngamũrehera mĩtĩ ya avocado. Tũhamwe andũ aitũ. O mũndũ ainũke na mĩtĩ iko, na mĩtĩ nĩ ya kũhanda. Mũrĩmo ũyũ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo wa Rũhiũ, kũu nĩkuo ndĩrathurire tũgwaka kĩganda kĩrĩa kĩnene tũragĩta County Aggregation Center. Indo ciothe cia mĩgũnda cirerehagwo kũu, tũgacithondeka, ikoywo, igatwarwo Rũraya. Avocado nĩyo kĩndũ kĩmwe kĩrĩa tũrĩaga mũno. Mwĩtĩkĩre kũhanda avocado. Nĩ twanyitana andũ aitũ.
nĩ mũgũka hande mũhe avocado na nĩgetha tũthiĩ wega. Mũthuri ndona ũkuĩte guoko ũkugaga atĩa? Thibitarĩ gũtirĩ na ndawa no ngorwo nĩ kũrĩa Gĩthũngũri. Andũ marathiĩ makerwo gũtirĩ ndawa no no wathimwo ũgakĩrwo ũkagũra. Na ona mbia cia kũgũra ndũrĩ. Rĩu-rĩ ndũgĩtũreheire ndawa. Thank you. Ndawa citũ cia Gĩthũngũri tene tũratũraga gũkũ twĩna andũ maheirwo wĩra mathibitarĩ menjuanji. Na nĩ njũĩ hihi andũ aingĩ gũkũ gwitũ Gathanji tũtiarĩtie kaũndũ kau no nĩ tũgũkaria rĩu thaa ici tũrĩkanĩre. Kũndũ kũrĩa wĩra ũrĩa mũnene ndĩrarĩ naguo thĩinĩ wa kaunti ĩno mwahe wĩra nĩ kũhũrana na mĩkora na ici arĩa matũire marĩagĩra kaunti. Mũndũ ũtarutaga wĩra wone gũikaraga hakuhĩ akona ndawa nĩ cioka agoka hwainĩ na pick-up kana agoka na probox magakua makendia. Ũcio nĩguo ũratũraga wĩ wĩra na citiagwo nĩ mĩkora ya kũbunja ndirisha na mĩrango, ciagwo no arĩa me kũu thĩinĩ manyitanĩire na andũ menja. No ũndũ ũcio rĩu nĩ tũrawoire na nĩ mũkuona tũgĩkinyia mweri wa Januari ũrĩa kũhuana. Nĩ ngwenda kũmũria mũno makĩria, wona warwara thaa ici kuma December kana mũndũ waku wa family ũkamwĩra thiĩ thibitarĩ ĩyo ya kaunti Gĩthũngũri kana ona center nĩgetha ũgoka wĩna ushuhuda mwerũ. Nĩ ndĩroire mũtaratara mwerũ wa gũtwara ndawa. Mũtigetĩkie ũrĩa kũrakoragwo tene tondũ ũrĩa kũretĩkĩtio nĩ ũhoro wa ma tondũ gũtirakoragwo ndawa. Rĩu nĩ irathiĩ rĩu nĩ ũrĩthiaga ũgakora tene mũndũ ona ndaratindaga akĩnogia tondũ ũgũthiĩ ũhaice matatũ ũrĩhe ũkinye wĩrwo gũtirĩ ũcoke ũthiĩ kũndũ kũgũra chemist. Na nĩ ndĩramũmenya nĩ ndĩra understand kĩrĩa kĩratũma kũhiana ũguo. Rĩu thaa ici thiĩ nĩ thondekete mũtaratara mwega wa kũrehe ndawa. Na ngĩcoka haha we Cedric, tunaelewana Cedric? Hii mambo ya madawa na nani Muhinja, hii mambo ya madawa mpange, tumeelewana? Mufike hapo. Aya sawa, leo ndona ndamya no kaundu muragaria kuga na ningũmũnengera mũbira eko captain nĩ ũcio. Sasa wapi huyu Dante na ama Njũgũna? Wapi Njũgũna? Matangi nyinyi mliingia kwa ile cup nĩ mũrahũrirwo kana mwahũranire? Aya modhie training njega. Haya we hiyo mpira wabaie ball alafu wafanye na mkuje mpewe uniform nzuri na wewe Muhinje uwalete tuwapatie uniform nzuri mkue sawa sawa. Nĩtũkĩambĩrĩria wĩra wa maĩrĩ withe tiguo ĩni tũrugurie nĩgetha tũikũrũke. Asante, Mungu awabariki. Kwenda kũne mũtungatĩri nĩgetha tũrĩkĩrie twarĩkia tũtirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Na nĩtũkwenda kũmũririkania ndĩrenda andũ aya othe watu wote watoke pande hii. Inyuothe naomba hawa watu wote watoke pande hii wote. Andũ aya othe mehere wote turudi hapa nyuma. Hawa watu wote watoke hapa tafadhali. Governor anaenda pale juu. Kwa hivyo hawa watu wote tafadhali hawa watu wote watoke wakae kando. Hii matope utaipata. Iyo nĩyo Governor Tukimana wa Matangi ũrĩa thĩinĩ wa maĩ ma gũkũ rĩu nĩtũĩ ũhoro wa thĩna wa maĩ nĩtwanina thĩinĩ wa kũndũ gũkũ na no tũragĩcokeria Governor Tukimana wa Matangi nĩ tondũ wa ĩrĩa ĩno rĩu maĩ na nĩkũrikania thĩinĩ wa gũkũ Governor agĩthondeke kaunti ya Gĩthũngũri yothe twĩna kũndũ kũngĩ maita mana tũrathiĩ macio maũndũ hawa watoto watoka tafadhali.
mũtungatĩri na mũririkane tuma haha tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Yuki, twathiĩ Yuki kwĩna bridge ĩrathiĩ ĩnyitithanĩtie mĩtahako na Yuki. Acha nipatie mchungaji Reverend, karibu. Nĩtũkwenda gũcokia ngatho o ũndũ ũmwe na kũhoera gavana witũ na MCAs aitũ na kabineti yake, waziri na arĩa angĩ othe gavana. On behalf of this community tutanahoya, thank you very much. Nĩũndũ wa wĩra mwega, tũririkane no ririkane gũkũ nĩ kwa ũrĩmi, andũ arĩa makaga greenhouse, anake arĩa andũ arĩa mararĩithia ng'ombe na maũndũ marĩa mangĩ. Gũkũ nĩ kwa maũndũ ta macio. Wĩ mũrata wa itũũra biũ and you are welcome all the time. Nĩtũkwenda kũhoya na gavana nĩtũĩ the next time you are coming tũgoka kwenyeria ũhoro wa thirikari. Tũrute ngũbia nĩguo tũhoya. Ngai nĩ witũ mwega na mũtugi, nĩtũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩĩko kĩrĩa watwĩka ũmũthĩ. Gĩĩko kĩnene Mwathani nĩ tondũ ithuĩ tũĩ Bible yugaga wega atĩ God created man in his own image, and in the likeness of God man was created. You made us to be co-creators with you. And that's why today we come to witness the breathing of water, and we are created